Ndamugeithia muno rucini rwa mothe. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Matanya maitu ati haria hothe muri thayo guku gwitu no thumbi na ruhu. Nitagwo Michael Jega Jabawira. Good morning. Good morning, Michael. Katho nyingi muno okuraria mwaki. He twatigana nawe mathaa matatu. Twatigana nawe mathanga meri. Ndaigua nyoni. Ndeciria ni kurota. Waigua ndicuru ndicira mwana. Ndamenya riu thimu iri ngi next ni ya Joan. Thonda kiuga Ngai akiri ogite-ini. Ari ogite-ini. Riu ri ota mutugo Njenga. Tukiambiriria ukimenya turakorwo tukinyita ageni kuma kuria Kirinyaga. No tukwambiriria na ithagumia muthenya wa muthi thaburi 90 14 na 15. Roiga tuhonagie utugi waku rucine o rucine niguo tukenage na tugacanjamukaga matuko maitu mothe. Tukenia matuko o ta maria utuhinyereirie kana tunyaririte na miaka o ta iria tuonete mathina. Wakigwa Njenga? Mwaka ucio ndu ngoro ciru ciaina mamuno ni cia thiugo cia koguo Ngai agukuturiha o ta uria cinamite ndikwa thiugo twana tungihotomerera kidogo no nake Ngai akiri ogite-ini o ta uria Sharothi Munyui atwiraga ri ari ogite-ini ni na na muthenya wa umuthi no kugweta tu kugweta ageni aria ndi twinamo ni muheshimiwa Deputy Governor kuria mwena wa Kirinyaga Honorable Peter Daberi, Deputy Governor Kirinyaga County, na ningi twina CC wa Girigaca urimi Jacqueline Njogu ni joni makorwo magitugeithia kahinda gatari hara thutha wa guthomerwo mohoro. Ni ngatho nyingi muno tutanamba kuingira kou twambe tuingire matura-ini tuone na kuo matura-ini uria mahana twanjiririe na mwena wa kuria Kiambu na mahinda-ini ma mambura amwe a andu ni makoragwo ona ngoro ya guteithia ikundi cia andu aria matehotete kana aria ahinyiririku kumania na wendo na urumwe ta arwaru akuru na ciana cia ndigwa. Charles Gikunga wa Kariuki acereire gikundi gia atumia itura-ini ria Kino magicerera atumia a nguruvu yao aria maremereirwo ni undu wa maundu matiganite ta ndwari kana gukura. Ni ngatho ni kiroko kingi kiega umuthi Inoro rucini tunyitanire na atumia a nguruvu ya guku itura-ini ria Gaitumbi ni Kino ni atumia a nguruvu ya mwiteithia aria thutha wa amwe ao arwaru amwe akuru makaremererwo ni guka nguruvu na kuoguo ihinda-ini ria thiguku makauga ni wega makorwo makinyitanira nao kumatuga na indo iria nao megukorwo makiria hindi no ya thiguku na kuoguo nyitanira na ithuĩ twathi gucerera mutumia umwe mukuru tunyuanire nake cai wa rucini. Cererwo ni atumia kiroko kia muthenya wa muthi ndaigua gikeno na ndakiuga atiriri kiama giki ri tondu ni ndaremereirwo ni guthii magakindirikana muthenya ta umuthi na Ngai witu amaturie na marathime. Ni thengio muno giki uria ngukwirite ni gikundi gia atumia a guku Gaitumbi guku ni Kino na ni kaunti-ini ya Kiambu na no ngoria atiriri atumia aya niki gatuma mwicirie guka gucerera aria akuru na aria arwaru? Tweciria guka gucerera atumia aria akuru na aria arwaru ni undu wa kumenya ati ni makoretwo mena mathina ma miri na tukamenya ati matihotete guka thiini wa mucemanio witu kuma hindi ria maremereirwo nikio tukite nigetha turugame nao na tumaririkanie ati ni hindi ya Christmas na tumahe kindu tumahe indo cia gwiteithia nacio na tumere Ngai witu no amendete na ihinda riri Kristo aciaritwo. Na hari maundu mangi atumia makoragwo magika matiganite me ngurubu-ini ino yao mamwe mao ni guteithia uguo moka kiroko kia muthenya wa muthi mangi ni ati ni makomborete kana makagura indo iria makomborithagia na mbeca icio cia imwe ni icio marahota gukorwo makigura nacio indo cia guka guteithania nacio ona makiuga ni metagwo kundu na makaruga makiria ma mau ri ni ati ungimwikaga tarora ucio umwire ni njitagwo nyuma ya ng'ethe makiria ma macio ri ni tukorwo tukiteithania maundu megie kwagia na gikuo kwagia na maruta ma ndwari tukorwo tugiteithania na ni tukorwo tugitwarana wega tukanyitanira mundu munini na mukuru tukahota kunyitanira twi hamwe ithuothe. Haha ni muoka ni andu angi iriku mubangite guthi guteithia na thiguku ino? Tubangite guthi guteithia andu aitu akuru na aria arwaru na aria matehotete atumia ndigwa aria ni matigutania athuri ao tondu no thini itura riri ko tubangite guthi kumateithia na kumahe cineco iria thiguku ta iria ta citu nigetha Ngai agiturathima na wa marathime tuthathimwo twi hamwe. Rita riri ni ihinda ria mambura maria o mundu akoragwo akirora uria utari
na uria uri nake agakorwo akihe uria uteiguite wega na koguo gikundi giki gia atumia kinyitanire gutigirira ati ni mateithania na uria muhatiririku muturire-ini ni oyoyo na kigina kiria hihi atwaragwo kiruta ngurubu-ini iyo ona kana kiria honoketie ngurubu-ini iyo. Ngurubu ino yanyu tokoka habere kidogo, ngurubu ino yanyu ri muri atumia igana na ni igana mubangite guthie guteithia hindi ino ya thiguku? Ngurubu ino itu ni koragwo na makiria ma members 50 na tubangite guthie guteithia atumia makiria kana andu aria mena mavata, andu makiria ma micii 15 na koguo ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu ithui ni atumenyereire na agatuiga uguo na agatuhe meciria mau nigetha tuthie tu celebrate na Christmas hamwe. Kigina gia kugura indo ici cia thiguku ri kiumite ku? Reke njuge ni tukoragwo na hama na ni tukomborithagia, ni tukoragwo na ikombe na thani nginya na iciko na no tuthiaga kuruta wira riria twetwo ona korwo ni wa kuruga na koguo ni tuonaga kigina na tukahota gukiiga kiri kimwe gia gwika maundu ta maya. Makiria ma indo icio mwikaga niguo kwionera mbeca makiria ma iria murutaga ri mwina matanya mariku mwaka uyu ngiturorete mwita atumia a gikundi kimwe? Reke njuge matanya maria twinamo ni manene, Ngai angithia tuteithĩtie ni tondu ni turehoka ati maundu maria tubangite mothe mwaka uyu ngi Ngai ni egutukinyaniria na mamwe mamo ni gucokaniriria youth thiini wa itura riri ritu na nigetha tumenye mathina maria maragerera tuhote gwiciria ithuĩ ta aciari ao uria tungimateithia. Koguo ni tubangite ati kindu kiria tungiona kihana tari interest ni tugigicokia back to the community na njira ya kumenyerera itura ritu na ciana citu na athuri aitu. Ni thengio muno ni ati acio ni gikundi gia atumia a guku kino mari na mubango wa gucokia kindu kiria kinini mari nakio gucokia kuri itura o riria makoragwo mari na uria randikite akauga ni Dithemba ati ni hindi atumia maragaya bonathi mundu aiguithanie nao. Ndanahitia ni gukorwo bonathi yao ni hindi maragaya no rita riri makigayana na aria arwaru na aria akuru aria o mari o gikundi-ini giki na mari o itura-ini riri na handu-ini ha Inoro rucini. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Muno Charles Gikunga wa Kariuki, wira mwega muno muraruta mwena uria wa Kiambu. Tugithi na mbere President Uhuru Kenyatta ni atanyitwo kuruguria ceceni ya gikuiro kia mirigo ya gia thi nyumu kugerera reria kiriu egutwo SGR mwena wa Syokimau ni gia kuma mucii munene wa Nairobi guthie nginya Suswa kuria kundu gugwitwo Naivasha. Ikinya riri rikinyanirio niguo kuhuthia ukui wa mirigo thengia ya mubango uyu gukorwo ukoretwo ukiaririo muno na ugitungio mung'ethaniro ni akui a mirigo aria makua mirigo na marori. Mwandiki witu wa mohoro Julius Karithi wa munene ehandite egicigo-ini kiu na riu reke tunyitanire nake na njira yemwe kwemwe. Rucini rwega muno ni drona mibango thutha waku ikihana te kwanjiriria kurathia atia mwena ucio? Ni thengi muno Njenga o toguo wakigweta ndi thiini wa gicukiro kia reri kia Syokimau county ya Machakos na o toguo gwetania ati ni mihango itanyitwo kwambiriria ihinda o riothe mihango ya kuruguria gikwiro kia mirigo kuma guku mucii munene wa Nairobi kurora nginyagia mwena wa Naivasha na koguo ni ukuririkana ati mutambo wa kuma guku mucii munene wa Nairobi nginyagia mwena wa Mombatha wa makiria ma kilomita 469 ugukorwo ukinyitana ningi na mutambo ngi makiria ma kilomita 120 kuma guku Nairobi kurora nginyagia mwena wa Suswa county mwena wa Naivasha na koguo ni mihango itanyite gukorwo gitongorio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gukorwo akiruguria mubango uria mirigo iko ikiuma kuma mwena wa gicua-ini guka guku mucii munene wa Nairobi na ndingi kuma guku mucii munene wa Nairobi igakorwo ikirora nginyagia mwena wa Naivasha na gwa kahinda gaka tukiaria o toguo rona ni mehariria maria marathi na mbere buini no guo rathi na mbere atongoria ngurani magakorwo makiingira thiini wa gikaro giki. Turi na minister wa ukui James Macharia, turi na Mwangi Kijuria rio guku, minister wa mathomo rio guku George Magoha, oro hamwe na minister wa maria maturigicire kiria Kotobiko no amwe areme kinyitie no guo ni kuga igongona riri ria gukorwo rikiambiriria ihinda riothe kuma riu kuringana na woni wa thirikari kuringana na utafariri wa mihango ya ukui uyu kuhuthira ukui uyu wa mirigo ni ati ni ukui gukorwo kihuthia ukui wa mirigo makiria kuma mabũrũri
ma nanja guka guku bururi-ini makiuga ati gukorwo ri muhuthu wa mbere gukorwo wa kerĩ gukorwo ukioya kahinda kanene na wa gatatu ni gukorwo ukinyihia muhatikano uria ukoretwo ukiyumiria barabara-ini nyingi cia guku mucii munene wa Nairobi. Ni tabarira ikoretwo ikihuthira kana itanyitwo gukorwo ikihuthira makiria ma ciringi bilioni 150 na ikorwo ikiguna bururi na njira imwe kana iria ingi. Ririkana ati kuringana na riboti iria turamukira ni ati ukui uyu kana reri ino iria kana mugithi uyu ukorwo ukua mirigo ukorwo ukigua makiria ma tani milioni 2 hari mwaka mugima, na koguo ni kuga ati ni horo uria ona kuguciriria economy ya bururi na gukuria utonga wa bururi na njira imwe kana iria ingi, ona ningi kuguciriria aigithia thiini wa bururi wa Kenya. Na koguo macio ni maundu maria maingi marathi na mbere na kuhandika thiini wa gikaro giki, na njenga no wega gukuririkania ati reri kana mutambo wa reri wa kuma Nairobi guthii nginyagia mwena wa Suswa ni wirigite kurugurio mweri wa 10 tariki 16 na ukiambi kuhuthirwo ni muingi. Riu ukwambiru ningi kuhuthirwo ni akui a mirigo, na ni ndeto itakoretwo ikiamukirwo wega muno makiria ni andu aria mahuthagira marori gukorwo magikua mirigo kuma kundu gutiganite, nemu marauga riu wira wao ni ukunyiha, wira wao ni uguthira makiria, na gukoretwo na mirurungano itiganite makiuga uria thirikari iramahinyiriria, na ni ukuona ati kuma riria ona mugithi wa SGR wambiriirie ona bathi iria ciambiriirie gukua kuma muku mucii munene wa Nairobi gorora nginya Mombasa ni cianyihire, na no kuwa ona matereba amwe ni makiagire wira kana magire gukorwo makire wira. Ko mocio no maundu maria andu marateta kana andu amara mahutitio ni tabarira no kana uthii uyu wa na mbere, ona gutuika mutongoria wa bururi augite ona gutuike ona gukorwo kuri na mateta maya mandora marakorwo makihaka ndoro tabarira ino mutongoria wa bururi augite no nginyagia tabarira ino iguthi na mbere. Na koguo njenga guku ithui no gututu kwambata ta bawa tukorwo tukiamukira maria magukorwo makihanika niguo mathaa mangi maria magukorwo makirumirira kana thiini wa mohoro maitu maria magukorwo makirumirira tote kumenyithia bururi uria maundu maikaire na uria maregariura kuma guku mwena wa Kimau, Machakos County. Njenga. Yes, na nijue no gugicaria andu eri atatu, nijue o tugithiaga uguo na tabarira ya Kimuri no tugukorwo tukinyitana na eringi tukiaraniria na andu angi eri atatu tumenye mutambo uyu gukorwo ugikua tatani cigana uguo na urikoragwo ugithia atia o muthenya. No wira mwega muraruta muno kou mwena wa Machakos. Ni mwandiki witu wa mohoro Julius Karithi wa munene mwena wa kuria Machakos County nikuo kurarugurio President Uhuru Kenyatta atanyitwo guthi kuruguria mutambo wa SGR uria urikuaga mirigo. Tuthie na mbere na tucoke tuikare o kou mwena ucio wa county ya Machakos, na ni imwe ya county inya iria ikoretwo na muvango wa urigitani wa universal healthcare kana UHC uria waruguririo ni President Uhuru Kenyatta. Motungata maria makoretwo mekou ma urigitani thibitari-ini cia muingi ni mongererekete na gicunjĩ kinene muno kurerikana mongererekete na gicunjĩ kia 40 harĩ 100. Ni kurathi na mbere na gukirwo ati kurumirira wongerereku uyu wa arwaru thibitari imwe cia muingi county-ini ya Machakos ni ciongereire marigitari na atungati na arwaru gukorwo makiri aingi muno kuma uhoro ucio ukorwo we murugurie na muvango ucio mweru waruguririo muthenya wa December mwaka muthiru. Arwaru makoretwo magikenera motungata na niturero andu milioni kindu 1,100,000 nio makoretwo magithiko lipiwa na universal healthcare. Manases na madaktari huku ni wazuri, ukitaka kitu unawaita tu anakuja. Ashukuru tu ni juu ya UHC ambayo imesaidia sana tangu nianze kuja, sijaitishwa pesa yoyote. Kuma Machakos reke tuigire kundu gugwitwo kuria Kirinyaga, na Kirinyaga ni imwe ya county iria itongoragia hari urimi na gutuika aikari mari na mawoni ngurani. Ni tukoretwo tukiaria nao na mena mawoni ngurani iguru ria ruhonge rwa urimi ruria rukoragwo rukiyukio kou thirikari-ini ya Kirinyaga. Reke tuigire kou na tukorane na mwandiki witu wa mohoro county ya Kirinyaga Boniface Thuku na kiatwire kuhana atia. Nĩ ngatho otogwarikia kuga twi mwana wa Kagumo county-ini ya Kirinyaga na guku ndienda twaranirie na arimi makiria tondu gukorwo mwena uyu arimi nio makoragwo mari ingi arimi a kahua
arĩmi a macani na arĩmi a ng'ombe cia iria, na tũkwaranĩria nao matũtarĩrie hihi o mangĩtua kwĩrwo mahe marks iria mangĩtua kwĩrwo kana mamakĩre kĩgeranio kaunti ya Kirinyaga harĩ ministry ĩno ya ũrĩmi mangĩmahe marks cigana na matũtarĩrie gĩtũmi nĩkĩ. Tarĩrio twĩre korwo nĩ woĩrwo atĩ ũhe ũmakĩre kĩgeranio kaunti ĩno yanyu ya Kirinyaga ũngĩmahe marks cigana na gĩtũmi gĩkorwo gĩkĩ. Marĩtwo Ndegwa Moses Mũciri thĩinĩ wa ũrĩmi kaunti ĩno ya Kirinyaga gũtirĩ kura ingĩmahe o rĩmwe. Thirikari na kaunti ĩtũteithĩtie ona ndeka ona ĩmwe. Niĩ ndingĩmahe marks ona ĩmwe. Ĩtũteithĩtie mũndũ ena baida nĩ mũtui wa majani. Tondũ mũtui wa majani kilo ararĩba kilo na ciringi 15 no mwena majani gũtirĩ kĩndũ atũngana nakĩo. Tondũ mbona ũcio watara rĩu ma ciringi 18 mwaka mũgima rĩu ũcio nĩ ũramũthemba ũrĩkũ rĩu. Ta korwo ndĩ mwarimũ ndĩ kũmaka kĩgeranio rĩ ndĩngĩmamakĩra no ndĩmaheire point o 5 na gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ndĩmahe point 5 rĩ ndĩngĩmahe point 5 tondũ kĩndũ kĩa mbere mũrĩmi tũngĩcoka he mũrĩmi tũrore mũrĩmi wega mũrĩmi nĩ atiganĩirio. Ongerera mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa mũrĩmi ahana mũrĩmi areterera arutaga wĩra mũritũ akorwo nĩ wĩra ta wa macani ũkarora macani mũrĩmi arokaga majani-inĩ na heho akatua majani akeginyania na thutha wa mũico agĩeterera magetha make magoka manini ũkona hau mũrĩmi ndararorwo. Rĩu ona tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa twagĩthurire gavana witũ we kaĩ ataroraga mũrĩmi kaĩ ateciragia mũrĩmi nĩ arabatarania ecirie mũrĩmi wega. Ongerora njĩra ta ĩno ya Kangeita ũngĩenda kũmenya mũrĩmi nĩ atiganĩirio na nĩ arekereirio kuma harĩa gũthiĩ Kangeita no ũthire na mathaa 3. Hakwa ndingĩtua kũhe thirikari ya Kirinyaga marks no ndĩmaheire marks iria nini mũno marks 5 nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ matũtiganĩirie ithuĩ arĩmi na ithuĩ arĩmi ũrĩa matũtiganĩirie na njĩra ĩno. Mũrĩmi arutaga wĩra mũnene mũno akaroka kĩroko manjani-inĩ kahũa-inĩ no mũico wa mweri gũtirĩ kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩtwonaga. Rĩu niĩ ndĩngĩoya kĩrĩa ngavana wa Kirinyaga aro harĩa arĩ atũigue athikĩrĩrie kĩrĩro gĩa mũrĩmi okagĩra ũtigwo manjani no agakorwo na runo guoko na thĩinĩ wa ũrĩmi ũcio wake no gĩkabwa nĩ twana kabwa mwena wa witũ wa gĩcigo kĩna mbeca nĩ twana mbeca tondũ nĩ twethagĩrwo thoko na nĩ twĩkĩrĩte kĩo no nĩ kũthura kameci ya gũtũroragĩra kabwa nĩgatũrĩa kabwa tũgũthondeka tũgathondekagĩra no manjani aca gatũtemera tondũ ithuĩ andũ a Mwea no tugire twĩ handũ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ ona akorwo no gũkũ mĩgũnda-inĩ ĩno itũ kũmwe gũtirĩ barabara kũrĩa barabara cikuo nĩ ciatuangirwo nĩ maĩ na kwoguo no tũrie thirikari ya wa igũrũ ĩtũrore na ritho rĩa tha atige gwĩciria mũno gũcoka na mwena wa rũgongo tondũ tũrona tarĩ kuo aracoka. Ona ithuĩ atwĩcirie ta andũ a Mwea nĩ tondũ ona ithuĩ no twamũheire kura citũ na nĩ tũgĩkenetio na akorwo tũmwĩra tũrathiĩ agĩtũrutagĩra no tũratuona no tondũ rĩu mũcere ũgwĩte kũgwa na thiĩte hathara nene mũno. Kwoguo no njũrie thirikari hakwa ĩtũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota gwĩka mwena-inĩ wa arĩmi ma mũcere a Mwea. No twĩna ndemu tũrathondekerwo nĩ tũrahopu thutha wa mĩaka igana ũndũ nĩ tũgũkorwo na maĩ ma kũrĩma ma kũigana. Kwoguo nĩ tũroria thirikari ĩtũmenyerere mũno nĩgetha mũrĩmi ndagakĩgwe thĩ na okorwo nĩ ta mũcere rĩ no tũrie thirikari ĩtũthondekere bei ya mũcere nĩ tondũ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka ithuĩ ta arĩmi. Akorwo nĩ iria twatua kũgũrĩrwo ndathiĩ ndagũrĩrwo iria na gũkũ Kĩakara rĩoka Kagumũrĩ gakorwo rĩte na baida rĩa twarwo Nairobi tũkĩigwo nĩ rĩagĩa baida ngakorwo ngakĩũria nĩkĩ kĩratũma iria gũkũ ndĩraruta rĩna mbeca nini no rĩakinya Nairobi rĩragĩa mbeca nyingĩ. Akorwo nĩ ũhoro wa kahũa ngakoraga kahũa ndũraga kũu nĩ magĩra no ndacoka kũrora matunda mako ndionaga wĩigĩrĩrĩku mwega wa matunda macio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga niĩ njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngatho nyingĩ mũno Boni wa Thuku na macio nĩmo maũndũ marĩa aikari a Kirinyaga mararĩria na mũno arĩmi a mwena ũcio mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri. Nĩ kũririkana kuma mũthenya wa ira tũkoretwo tũkĩrora maũndũ megiĩ matũra na tũgũkorwo tũkĩrora kaunti ya Kirinyaga. Njamba ya wĩra ndĩrona wĩ ngangari sana mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na ageni aitũ. Twĩna ageni na njenga tũtanaikĩria we nĩwe deputy governor mũthuri ti Peter Damberi umĩte kũrĩa Mwea
na gavana akauma kuria gicugu ungithikiriria mĩario nĩ ũraigua ta kwĩna siasa no twende ũrespond tu ndagĩka ĩmwe acio nĩ andũ arĩa mamũikĩirie kura wĩna kaũndũ ũngiuga well nĩ ndaigua ũrĩa arĩmi ngũrani marauga nĩ kũrĩ arĩmi maroiga nĩ marona mbeca cia kahũa na nĩ kũrĩ arĩmi maroiga kahũa gatirĩ na mbia na the truth of the matter nĩ atĩ kahũa kena thĩna na ti Kĩrĩnyaga nĩ Kenya tondũ kahũa nĩ ka-infiltratwo nĩ andũ metagwo cartels na ũngĩthikĩrĩria mĩario ya mũgathe president witũ nĩ athondekete task force ĩrĩa ĩratongorio nĩ Professor Care specifically kũrora kahũa koguo no njũria arĩmi a kahũa Kĩrĩnyaga matigauge nĩ ngavana ũrarega kũmateithia na mathikĩrĩrie wega tondũ Professor Care na timu yake nĩ ĩrokĩte Kĩrĩnyaga na maragĩa na mũcemanio na andũ arĩa marĩmaga na kamĩtĩ cia ithĩi na kaũndũ karĩa karekĩka kanene mũno president nĩ ararutire mbeca 3.5 billion iretwo cherry fund ĩranengerirwo ĩranengerwo munya kana ĩna aca nĩ irutĩtwo itikiumaga treasury no ire treasury no nginya ituĩke channel na nĩkĩo Professor Care na timu yake mararora mikakati ũrĩa mbeca cigũkinyĩra mũrĩmi ithuĩ Kĩrĩnyaga moka andũ nĩ maingatire timu ĩyo makĩmahũra mahiga nyuguto na nĩkĩo ndĩrenda arĩmi mathikĩrĩrie wega tondũ the president na governor ithuĩ tuhana ta ithuĩ tũrarũgamĩrĩra arĩmi the will is there no mũrĩmi nake ahota gũka kahenio nĩ katero ndũĩ Professor Care nake nĩ ikara mũno ngũririkana so many years back kuma rĩrĩa gwatuĩkire Care nĩ arathiũrũrũka gũkũ rĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ iti mĩaka mĩingĩ mũno tathikĩrĩria bwana Waihũra angĩkorwo Professor Care atũmwo o kũrĩa kwĩna arĩmi athikĩrĩrie nigetha amenye mĩtaratara ya kũheana mbeca mathĩna from the farmer oka gwitũ nĩ ingatirwo na nĩ tũroria arĩmi a Kĩrĩnyaga matuĩke soba na nĩ tũroria Professor Care acoke tondũ mbeca ici cikĩgayano 3.2 billion ciahota kwaga gũkinyĩra mũrĩmi witũ tondũ matiaugire mathĩna maitũ. They never gave Professor Care a chance to talk why he's there. Ahoreirwo ku kutus akaingatwo bio no kutus itie kutus nĩ Kĩrĩnyaga kawe wĩ wako we mbune kwa wambo Nyeri nĩkĩo ndarari rĩu ndĩrenda gũcokeria mũrĩmi ũcio wa kahũa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũraceretie market governor athire nginya London na gĩthiĩ America gũceria market ya kahũa no rĩrĩa twokire na tukĩheo thoko tukĩrore this tonnage ya kahũa twathi thĩinĩ rĩ ithĩi kĩrega gũtũhe kahũa makiuga mena mirrors na mirrors already mena mikakati yao na mena mathirĩ so they cannot sell directly to the investors in the US ũgĩtuĩka no nginya tũthiĩ through the mirrors na mirrors nĩ maheanĩte maroni so they own the cooperatives koguo ndĩrenda kwĩra mũrĩmi na nĩkĩo president ararekereria mbeca nĩgetha wakorwo kwĩna mathirĩ rĩ mambe marĩhwo nĩgetha tũtuĩke liberalized tũgĩe liberty ya kuga kahũa nĩ koime Baragwe kathiĩ America nĩ kaume gĩthĩi kĩa mwĩrua gathiĩ kũrĩa kũngĩ koguo mũrĩmi ndĩramũtarĩria atuĩke patient na cooperate na national government na county government otherwise rũgamĩro hau sisi tũgĩikĩria rĩ kũratuĩka kũrĩa mĩgũnda ya mũcere gũtirĩ nginya cioro atĩ mũndũ Njenga aigua anyitwo nĩ kabata eceng'aga o hau mũcere bicori rĩu nawe nĩwe sisi wa Ngirigaca maũndũ maya kota ceraga gũkũ kouga atĩrĩrĩ either Mwea East and West ũgakĩra arũmi aku ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũhoro wa cioro sisi kendeithie sisi hanini niĩ ndĩ wa Mwea onake nĩ wa Gĩcũgũ ũyũ nĩ wa Gĩcũgũ no arĩ sisi nĩ sisi wa Kirapa ndĩrenda kũmũteithia atĩrĩrĩ akorwo gwĩ kaũndũ kega karathiĩ na mbere Kĩrĩnyaga nĩ gwĩciria mũndũ wa Mwea tũrarĩ na mũcemanio wa UN na tũrenda icagi cia Mwea ituĩke classified as colonial villages tondũ gũtũrĩte ũguo rauga for many years na ũrĩa ciathondekirwo nĩ colonialists rĩrĩa andũ arĩa marutaga wĩra wa kũrĩma mũcere marĩ ngombo nĩguo gũtũrĩte na tũrenda ituĩke marked nĩ UN nĩgetha igĩe kĩndũ twĩtaga upgrading and I want to tell you already nĩ marked na nĩ tũrathiĩ mikakati cia kwega na cioro ithondekwo cioro nĩ kũbatara UN nĩ ũkũbatara nĩ ũraria ũhoro wa scheme igana atĩa na kũu scheme ĩyo ũraria rĩ gũkoragwo maĩ-inĩ nĩ ta iria
Koguo gutire hindi ungienja kioro kou ni kiauma mai. So either ithondekerwo mobile toilets riria andu me wira-ini na kuria nako maraikara arimi kuria maikaraga guthondekwo decent facilities, infrastructure na nyumba na cioro, because cietagwo colonial villages and we are attracting donor funds. Thank you. Koguo ngavana ndakomete na nie ndiri umwe wa moyari. I'm quite ahead in this program. I have represented the governor many times nigetha andu amwe matuike ni mateithika through infrastructure all over. Tukwamba gwikeria twina CC Jacqueline Njogu na ningi Honorable Peter Dabiri na Njenga tugiikeria gicigo kia Kirinyaga kiri icigo inya cia mbunge Mwea, Gicugu, Ndia na Kirinyaga Central. Maundu mere murero ni ati ni murwaga na mbunge uria ngukirwo ati ni mwarikitie gwatura county assembly. Macio na mange baige ni matukorwo tukiaria kahinda atari haraya tukirora maitho thiini wa itura ria Kirinyaga kwa governor Anne Waiguru na twina deputy wake Peter Dabiri hamwe na CC wa Girigasha Jacqueline Njogu. Twambe tuikirie.